Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũgĩthiĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiũ Mangoi-inĩ twambe tũhoe thĩnjo nĩ ũndũ wa gũcererwo hanini, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maũndũ nĩ mega mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wĩtagwo Free Up Friday, maũndũ magĩkoragwo gũkĩrekereria na gũgĩkorwo tũgĩkũngũĩra kiumia kĩgima, na gĩkĩ nĩ kiumia gĩgũkorwo gĩkĩrĩ na mwago mũno makĩria thutha wa Mashujaa ya 59 gũkorwo ĩgĩtabanio mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Uhuru Gardens, kũrĩa mararĩ mambura ma mbere ma thirikari ya Hustler, nĩyo thirikari ya mũndũ gwĩtwo President William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua marakorirwo magĩtabania. Nĩguo. Good morning. Morning. Good morning. Ira turakĩrĩ na Mashujaa Day na turagĩkũngũĩra Mashujaa arĩa mũndũ akĩrĩ na Mashujaa matiganĩte, no makĩbũrũri namo nĩ turakĩonire ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira, nĩguo macio nĩmo mũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no gĩkoretwo gĩkĩrĩ kiumia kĩega. Nĩguo. Kũronekaga ira tarĩrio Friday, koguo weekend nĩ tarambirie ira, ũmũthĩ twagĩkĩra koma rĩu tũrathiĩ na mbere tukĩingĩra thĩinĩ wa weekend. Ngũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, good morning, warahuka atĩa, wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmiugĩra kwa heri. Nĩ ngatho nĩ kwarahũkania hamwe na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ, aranĩria na ithuĩ kũrĩa Facebook Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, Kamau wa Gĩthĩnji, Wega TV oro hamwe na page itũ ya Facebook nĩ Wega TV, aranĩria hamwe na ithuĩ ũtwĩre warahuka atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ũkĩwicĩre mũndũ ũrĩa ũgũkĩenda a happy and blessed weekend. Ndaigua mandiona yanga nĩ holiday. Holiday. Ndaigua nĩ holiday angetwo Diwali. Ndikiũĩ kana ĩyo nĩ itũ, no tũgũtĩra Matiang'i. Atĩ Matiang'i andũ mamwendaga rĩrĩ, hĩndĩ ciothe kwĩna kwanĩrĩrwo kwa holiday. Nĩ mwanĩrĩrie, nĩ mũteithĩrĩria. Tũgweterera tũigua ndũmĩrĩri yake rĩ, tũgũ confirm ũhoro ũcio na twakĩheo ihinda rĩu tũkorwo tũkĩhurũka. Yes. Ndĩna kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtirihĩra kiumia gĩkĩ oro hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ gĩgĩtwambĩrĩria. Kĩrĩ Thaburi 27 kamũhari ga gatatũ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga, ona ingĩrigicĩrio nĩ mbũtũ nene ya ita, ngoro yakwa ndĩngĩigua guoya, ona thũ ĩngĩtharĩkĩra, ona rĩo ndingĩũrwo nĩ hinya. Ndĩ ũndũ ũmwe njũrĩtie Mwathani, na nĩguo wiki ndĩrĩcaragia, nĩguo ndũre nyũmba-inĩ ya Mwathani matukũ makwa ma muoyo wakwa wothe, ndĩroragĩre wega wake na hoyage kĩrĩra gĩake kuo. Nĩ rwĩmbo rũinagwo kinyagia Thaburi 27. Ngĩkorwo ndĩrahungura mĩkuru nduma ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩguo rĩu mwene thaburi kana the psalmist arauga, ona ingĩrigicĩrwo nĩ mbũtũ nene ya ita, ngoro yakwa ndĩngĩigua guoya, ona thũ ĩngĩtharĩkĩra, ona rĩo ndingĩũrwo nĩ hinya. Nĩ kuga rĩrĩa ũgũmĩirwo nĩ maũndũ biũ, ũkamenya mũico wa kwĩragwo nduma ĩtumanaga mũno rĩrĩa gũkirie gũkĩa, koguo nĩ kuga Ngai arĩkoragwo nawe hĩndĩ ciothe. Ona ũguo noguo ũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra weekend, nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ wiki ĩno yothe, na gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta gũkĩra rĩrĩa kũringaringa warahuka, nĩ kuga ndarĩkĩtie nawe. Nĩguo. Yes. Wega mũno makĩria, atĩ tũige mwĩgitio witũ harĩ Jehova, tondũ we nowe wiki ũngĩkorwo ũgĩtũgitĩra na gũtũmenyerera. Mweke ũmwe tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti, na tũgũkorwo na ngathĩti ya Daily Nation, ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard, tũgũkorwo tũgĩcimuramura cierĩ tumenye nĩkĩĩ thĩinĩ wa ngathĩti ici. Bũrũri witũ wa Kenya ũrathiĩ atĩa na mbere, na mũno makĩria tũgĩthũrima maũndũ marĩa mahanĩkĩte mũthĩ wa ira, na marĩa tũrakĩhoka atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, hamwe na mambura ma Mashujaa Day na rũgano rwa mwanya mũno makĩria rũrakĩhutania na mũndũ gwĩtwo Liz Truss wa kũrĩa UK. Nĩ gũkorwo agĩkĩheria wĩra-inĩ thutha wa thikũ 45, na we nĩ gĩtũmi kĩnene thĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ aronire ndarahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, koguo areherio. Kĩũria kĩnene nĩ kana hihi Mũkenya, mũtongoria Mũkenya no akorwo akĩeheria wabici-inĩ, kana metindĩkagĩrĩria hotango kuma nginya mĩaka yao 5 ĩgathira, na yathira magacoka gwĩtia ĩngĩ 5. Nĩ gwĩciria bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũgakinya hau handũ gũkorwo makĩeheria wĩra nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo atĩ nĩ anyitĩkana na ungumania, kana hihi nĩ ona tararuta wĩra na mwerekero ũrĩa akoragwo akĩrĩ naguo kana endaga, kana hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarakinyanĩria manifesto ĩrĩa akorirwo akĩmwĩrĩra. Kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gwĩciria bũrũri wa Kenya nĩ ũgakinya hau. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti-inĩ ya Daily Nation tũkwambĩrĩria na rũgano rwa mũndũ gwĩtwo president witũ wa gatano wa bũrũri witũ wa Kenya, mũthenya wa ira. Maũndũ maingĩ mũno makĩria aragĩkorirwo agĩkĩarĩria mũthĩ wa ira thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens, kũrĩa mambura maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo Mashujaa Day marakĩrĩ. Mambura ma 59 kana mwaka wa 59 tũgĩkũngũĩra mambura ma mũhĩrĩga toyũ kuma mwaka wa 1952, ndakwĩra nĩ mĩaka 70 mĩthiru rĩu, na tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũngũĩra njamba citũ cia ita na njamba citũ cia wĩyathi. No na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria speech na mũndũ gwĩtwo William Ruto
uria uramĩandĩkĩte rĩ ona titarandĩkĩire mũno Mashujaa Mashujaa arahutirio hanini rĩu ningĩ aracoka arauga atĩrĩ nĩ ihinda rĩu rĩa gũthondeka Mashujaa angĩ no akiuga nĩ ihinda rĩa gũthondeka Mashujaa angĩ rĩ mũndũ gũtwo William Ruto arandĩkire ndũmĩrĩri ĩno tarĩ ciĩranĩro ciake cia thirikari yake ririkana rĩ nĩ rita rĩake rĩa mbere kuma hitithirio Kasarani ũcemanio rĩu ningĩ na mũingĩ thĩinĩ wa mũthĩ wa bũrũri mũgima kana gũkũngũĩra mambura ma bũrũri mũgima koguo ararĩ mũthenya wake kwĩheana kũrĩ mũingĩ ũrĩa rĩngĩ nĩ araugire nginya mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtumia tũnu ona ndanaria mũno ngwĩciria ciugo iria araririe rĩ no citarĩke athometeira akĩrwarie maũndũ manini ndakagwete Azimio Uhuru na ndakagwete horo wa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga atĩ rita rĩrĩa ahorere ũguo na nĩmo nĩguo arekire araugire nĩ ihinda rĩa gũkira nĩ ihinda rĩu rĩa kũruta wĩra no mũndũ ũrĩa ũraririe mũno tondũ araririe kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 12 nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto maũndũ mamwe marĩa araririe ũmwe nĩguo wĩkĩrĩirwo mũno makĩria kũrerwo Ruto turns up heat on DCI crack squad nĩ kũririkana nĩ kũrarĩ na SSU kana squad ĩmwe ya arĩa marakorwo makĩmũrĩkwo mũno makĩria nĩyo ĩretwo special service unit na nĩ yakorirwo gĩteanĩrio nĩ president na ona DCI mwerũ ũthurwo rĩ ndanamĩkindĩra no kũmĩteanĩria aramĩteanĩrie na rĩu mũndũ gwĩtwo William Ruto mũthenya ira nĩ araugire atĩrĩrĩ ona nĩmekwanjia gwethanwo nao ĩmwe kwa ĩmwe gũtigĩrĩra atĩ othe rĩ nĩmegũkorwo magĩkĩnyitũkithio na matigĩrĩre atĩ nĩmagĩkĩigwo harĩa habatiĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto oho nĩ arakorirwo akĩhutia ciĩgĩmaine na Hustlers Fund na arakiugire gũkinyĩria Dithemba tarĩki 1 nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrugũtĩrĩtio kĩgĩna kĩu no arakiugire akĩarĩria ũhoro wĩgĩmanie gwaka nyũmba makĩria ma 200,000 iria nĩ nyũmba cia raithi arakorwo akĩheana rũgano rwa mũthuri wĩtagwo John Ochieng nĩ ũmwe wa arĩa magakorwo magĩgĩaka nyũmba gũkũ Nairobi thutha wa kũrĩkia gwaka Ribudi araheo nyũmba o kũu nĩ arakorirwo akiuga ningĩ bataraitha nĩ kũheanwo kũrĩ arĩmi ĩrĩ bataraitha ya raithi ya 3,500 tu arakorwo akiuga ũhoro wa kũhehia iria nĩ gũcokereria kũheana coolants kana program ya coolants arakorwo akiuga ũhoro wĩgĩmainie na kuhanda mĩtĩ atĩ rĩu Muthoni ũbatie kuhanda mĩtĩ 300 na ni hande yako 300 na heo certificate o mũndũ angĩhanda mĩtĩ 300 rĩ bas nĩ twakinyia target iria bũrũri witũ ũrenda ya 10 billion gũkinyĩria 2032 nĩguo tukimurika rĩngĩ oro hau tondũ mĩtĩ ĩno tutihandagĩra andũ nĩ yaku ta assume rĩu kwanyu kana gwaku kũrĩ ũrĩ ũngĩhanda na kũrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ oige maya matũrigicĩria na ndũhande mĩtĩ ya matunda ciana ciaku ikarĩa na kama nĩ ũkuona ona rĩrĩa twakũra gĩcagi we wakũrire mũkĩrĩ ya matunda ũkĩiyaga kwa neighbor tondũ ũici wakĩrĩ igũrũ wahana mũthako kũiya matunda tũtiyaga twega atĩrĩrĩ he mĩtĩ yakũraga rĩrĩ gatagatĩ ka rũgiri rĩu rĩ mũtĩ wĩ kwa neighbor no matunda mekwanyu ithuĩ nĩ twĩyaga ũgakora igwa macadamia rĩu twakũraga gũkũ rĩngĩ kwĩna avocado kwanyu gũtirĩ rĩu warĩ kũiyana andũ marĩ ciana but ũcio warĩ wĩra wa arĩa marĩ mbere itũ mahandire mĩtĩ we rĩu nĩ harĩa tũngĩyũria nĩkĩ niĩ ndatigire gĩcagi kĩu gĩgakenerwo nĩ ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa koguo kĩcire ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ ona ũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kinya climate nĩ rĩtana rĩega tondũ ndĩronaga gĩtũmi gĩa kuuga ũguo nĩ tondũ ndĩronaga andũ makĩria certificate itakusaidia na nini ukipewa certificate inakuja na pesa ciuria ta icio no ti uhoro wa we uhoro wa kinya arĩa magoka nĩguo na ngũciria bado na certificate rĩ nĩ motivation njega ya gũtũma atĩ heko cio nĩ heirwo certificate ya gwĩka ũndũ ũcio rĩ nĩ atambũrwo rĩ ona ndika itangĩkorwo ngĩtambũrwo tũthikara tũthigakĩrĩ rĩ maũndũ ma mothe nĩ macoretwo mbica nĩ ng'emũ mũno makĩria mwerekeri witũ nĩ gũkorwo gĩtuonia karatathi ga kerĩ na ga gatatũ kũratuĩka Mashujaa Day celebration nĩ ĩrarĩ thaka mũno makĩria ndege gũkorwo ikĩũmbũka kũrĩa igũrũ gũkorwo cigĩkĩonania ũrĩa cikorwo ciharĩirie nĩ ũndũ wa mbara kana maũndũ ta macio ũgemu mũnene mũno makĩria aini magĩkorwo magĩkĩrũgama na gũkorwo magĩkĩonania mĩrũri yao na nginya dancing style ciao ndĩronire nginya twana twĩho tũrathiaga na skating board kũu iharo-inĩ na nĩ ũrakĩrĩ mũthĩ mũthaka mũno makĩria nginya KDF aitũ magĩkĩonania meharĩria mao njiguaga kamũhuko gaka rĩu tagakorwo na mbica-inĩ ĩno makuĩte ũguo rĩ gekiro nyingĩ mũno makĩria no one arahota kũmove nako na akĩmachaga wega no ũngĩ nayo rĩ
no thĩ ũngĩikara koguo andũ aya nĩmageragia mũno na congratulations kũrĩ mbũtũ ciothe cia ũgitĩri nĩ magongona marakĩrĩ mega mũno makĩria tondũ to igongona rĩa president nginya makaunti nĩguo ndĩrona kaunti ciothe Kisumu na Nakuru mwena wothe Nyeri na Kĩ noguo mambura marahanaga karatathi gaka narĩ na ndĩrona rĩrĩ ũyũ ũracagũrirwo the CS ũyũ gwĩtwo wa Kandara Alice Wahome ndĩramuonire arĩ mwena wa Kandara ũkona cabinet secretary ona rĩu nĩmahĩmbĩirie nĩmararikana mũingĩ tondũ rĩu ndĩreyũragia kĩũria we abatiĩ gũthiĩ igongona-inĩ rĩa president kana kũrĩa Kandara ndĩrona rakĩrĩ Kandara tondũ no makĩmũcagũrire ta mũmbunge no thutha ũcio aragĩcoka kĩa point ta CS koguo ndĩronaga maũndũ ta macio na no wega ririkana ona ndarĩ aragĩtiga wĩra wake wa mũmbunge koguo no wao nginya rĩrĩa agakorwo akĩhĩtũkio nĩ mbunge cia ithurano kũu kweli no nginya mamba marĩkĩrĩrie mĩhang'o ĩno coke rĩu tũheo dates iria cigũkĩnyitithanio na ici ingĩ cia December na kũringana kwĩ andũ matakorirwo magĩtabania ithurano kana rĩu ta kũndũ ta kũrĩa gwa seneta wa Bungoma kũu rĩ nĩ kũigĩtwo ngwĩciria tarĩki nĩ mweri-inĩ wa December na ngwĩciria ndiũĩ kana nĩmegũturanĩra ningĩ nĩ igũthongathongio tondũ nĩ nyonaga rĩmwe ta itaturanagĩrwo no tũgweterera tũkĩigue report ya IEBC ũrĩa magĩbangĩte tũthiĩ karatathi gaka na nĩcio twahutia cia DCI gũkorwo magĩteanĩria kĩndũ gĩtagwo SSU na icio nĩ twakorwo tũgĩkĩmũrĩka karatathi ga gatano nocio cimũrĩkĩtwo na rĩu kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie gwethanwo nao rĩu mũndũ gwĩtwo DCI mwerũ rĩ kana mũnene wa DCI rĩ mũndũ gwĩtwo Amin Mohamed Ibrahim rĩu wĩra-inĩ nĩakorwo agĩethana nao ĩmwe kwa ĩmwe gũtigĩrĩra atĩ othe rĩ nĩ maikio ngono gũtigĩrĩra atĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo law and order gũtarĩ njũragano cia mũingĩ kĩu nĩkĩo rĩrĩa rĩtana rĩnene rĩa mũndũ gwĩtwo President William Ruto mũthenya wa ira thĩinĩ wa mambura ma Mashujaa ngwĩciria nĩ kaũndũ kega mũno makĩria no tũthuguthuke nginya karatathi ga gatandatũ Muthoni karatathi ka gatandatũ rĩ ndĩrona tarĩ cia Hustler Fund kũratuĩka Hustler Fund nĩ kwambia kwao ĩkĩheanwo no kĩũria kĩrĩa ndĩreyũragia mũno rĩ Hustler Fund ĩno nĩ ĩratuĩka andũ mareciria kũheo ũguo no rĩu ũratuĩkire nĩ credit fund nĩ ta gũkomberwo ũrakomberwo nĩ kwarĩ na kĩgĩna ta gĩkĩ gĩtagwo Uwezo nĩ kwarĩ na kĩgĩna kĩngĩ gĩtagwo Women Fund nĩ kwarĩ na kĩgĩna kĩngĩ gĩtagwo Youth Fund ngũrani ya kĩgĩna kĩu na gĩkĩ kĩa Hustler Fund hihi nĩkĩ kĩu nĩkĩo kĩũria ndĩreyũria mũno na kinya mĩtaratara ĩgiĩ kũheana ngwĩciria arĩ ũndũ agĩthondekete nĩgetha akĩgucĩrĩria andũ hĩndĩ ya campaign ciake na nĩ tũgũkĩona gũkĩrĩo mbeca cia andũ akũrũ mũndũ mũkũrũ nĩ hasara ũkũmũhe atĩa ũkũmũgayũkania atĩa koguo no kĩũria kĩega mũno and especially mĩtaratara ĩno harĩ kũheana mbeca nĩ tũgweterera tuone ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto agĩbangĩte ũhoro wĩgĩmainie na ũhoro ũcio tũthiĩ karatathi ga kanana rĩ tũrĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna road to COP 27 kũrĩa ĩgakorwo kũrĩa Egypt rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrĩ kĩgomano kĩa ũhoro wĩgĩmainie na climate change gĩgakorwo gĩgĩtabanĩrio kũrĩa Egypt na president nĩaraugire atĩrĩrĩ ona tanakinya hau rĩ ona ithuĩ tũgũbanga mĩtaratara itũ ithuĩ ene ta bũrũri witũ wa Kenya tũgũkorwo twĩna kĩgomano gitũ ithuĩ ene tũgũkorwo twĩna kĩgomano gĩkĩ ithuĩ ene rĩ tũbange mĩtaratara ya climate change na tũkwambĩrĩria na kũhanda mĩtĩ kau nĩko kaũndũ karĩa twakorwo tũkĩgweta na akiuga nĩ gũgũkorwo nginya gũkĩongererwo maabithaa a ũhoro wĩgĩmainie na marĩa matũrigicĩirie maabithaa makĩria ma 2015 kũngũagĩra kũhanda mĩtĩ no kũrĩ ĩngĩ ngũrani no rĩu rĩ thĩna wa thigũkũ rĩu ta ici rĩ citikoragwo ciĩkĩrĩirwo mũno ndokoraga ĩ national ona ũkoraga rĩngĩ rĩrĩ nĩ tari ũrakũririkana hey ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa mĩtĩ ũmũthĩ anga nĩ mũthĩ anga wa kĩ wa cleaning na maũndũ ta macio ũmũthĩ nĩ mũthenya anga wa tissue rĩu ũkoraga tũmaũndũ ta tũu rĩ nĩ tũingĩhire kinya tũgĩa necessary tũtiĩkĩragĩrwo mũno tondũ rĩu no tarĩ barĩ yarĩ aruti a wĩra na kĩ na ũndũ ũcio wa gũkũngũĩra aruti a wĩra nĩ kwahandagwo mĩtĩ na kwarĩ kwega no rĩu ngona maũndũ ta macio ta mariganĩirwo but ĩno nĩ environment itũ Mũrika Wangari Maathai nĩaugire if you don't treat the nature well it will treat us harshly na hau rĩu nĩho tũrĩ thaa ici kuona ũrĩa mahiũ marakua kĩ ũkona we maĩ njũĩ nĩ irakorĩa ikahũa koguo nĩ ihinda rĩu twĩke kaũndũ gũtanathũka makĩria ngwĩciria nĩ kaũndũ gabatiĩ kũmũrĩkwo nguonete rũgamĩrĩire karatathi ga 10 karatathi ga 10 nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ciarĩ ya Daily Nation na ngathĩti ĩno ya The Standard so ngathĩti ĩno ya Daily Nation marauga atĩrĩrĩ nyarari ĩno ĩgwĩtwo Liz Truss ũyũ rĩ ararutire wĩra thikũ 44
peke yake oyete wira uyu thutha wa mundu gutwo Boris Johnson gukorwo akieheria. Boris Johnson nake ri arutite wira uyu kuma mwaka wa 2019 nginya 2022 nake akioyete wathani kuma kuri Theresa May, nake Theresa May akitongoretie kuma 2016 nginya 2019. David Cameron akiambĩrĩirie 2010 nginya 2016 akinegera Theresa May. Aya othe ri ne mwena witagwo Conservative, mwena ucio ungi wa Labour ri niguo wambite gukorwo gitongoria, no andu eri tu marakiri hau kuma mwaka wa 1997 nginya 2007 yari mundu gwitwo Tony Blair, nake 2007 ri nginya 2010 ri yari muthuri witagwo Gordon Brown. Hau gabere ri Conservative no mari no tongoria uyo mundu gwitwo Margaret Thatcher 1979 nginya 1990 nginya 97 ni mundu witagwo John Major. Wira uyu ni uroneka turathi uguo kahiuhia ngwatiro maundu magakorwo magikiri maritu muno makiria ni wiragitwo change of guard mundu gwitwo Liz Truss agiciragia ati wira uyu ni ugukorwo gitobora kuma kuri Boris Johnson uria onake wakorirwo akieheria, onake thutha wa thikũ 44 ri ni arakorirwo akieheria. Mundu gwitwo Macharia wa Njikũ gwiciria ni gutuharia riboti mbemba-ini na uhoro wa UK na US ri ni njiguaga akiwithirania muno he turugano aheaga nga twigemaine na House of Commons tumaundu ta tuguo maundu maingi muno makiria gwiciria ni akuharia riboti mbemba-ini uhoro tumenye ni ki kirathie na mbere kuria mwena wa United Kingdom. Mundu gwitwo Liz Truss ni eheretie wira-ini wake. Tuthie nginya karatathi ga 12 Muthoni. Karatathi ga 12 ri ira marari half time ira omotho matira githie na mbere guthurimwo. Muthenya umuthi kwina ngia 5 kwina Linturio ho kwina Miano kwina Mutamashogu Education William Walo na kuri kinyagia Jabene gwetwo Ababu na Mwamba acio nio makorwo making'ethanira na kamiti ya bunge niguo icio rekerere tucitambie Standard. Ndona Standard ni maheanite nginya miaka ya aria maciarirwo maundu na maingi muno makiria kwe. Tuthie nginya Gatuni ri gaka ndona tari gucokerwo Gatuni twana karora ringi ona gutuika hindi yo muthuri uyu ari haha njera ni ndona retaikitio njera ni gucuthiria aracuthiria ucio etagwo Waluke acuthiriirie bunge na hau gakiandikitwo correction facilities bunge na kindu gitagwo prison. Ati gutira kurithanio wega kana prison niyo prison kana bunge niyo prison tondu ndakwirite kwina ekwirwo 12 thiini wa bunge no. Standard tukumihutio ihenya niguo irari horo wigie muthenya wa ira maundu maria president akorirwo akiaria na maria tanaria na bururi ni ureregeirera akorwo akimaria ni horo wigie mathire ucio ndanahutia horo wigie cost of living ndanahutia historical injustices ndanahutia horo wigie migunda na maundu macio mothe horo wigie gender balancing kuria thiini wa iturwa stiganite ndanahutia thire economy wealth ona uthondeki wa mawira maundu maria akorirwo akiaria muthenya wa ira ntwa mahutia ta climate horo wigie health care na macio mothe tutigucokera karatathi ka mbere niko ke hau akahutia macio mothe. Gatheti ya The Standard ikono horo wigie entertainment thiini niguo ngugeragia kuona na Pulse na ugakiona maundu uria macenjetie thiini wa bururi wa Kenya irafu-ini niguo gatheti rataririe konania socialites na kauga ndukoragwo ari undu muhuthu gucoka tuthie na mbere ria maheo wira wa kwendia brands kuria thiini wa irafu akoragwo ari undu munene muno makiria kina Huda Mundu Rivera Sidika ni matamburukitio ni gatheti ici makero ni thuku magombeca njega to mune indukagia ngirita 30 oro utuku no ndugikoragwo uri wira muhuthu ni tondu ni ukoragwo na deadlines na demands cia kumit hariho ni kuhuthira social media ciaku gwikira nguo cia kuguciriria andu na rimwe gokiora nguo iria urerwo wikire ti nguo ikire njega ni nguo cia ku attract sexually kuringana na gatheti uria rauga koguo rimwe ni wira ukoragwo na risk kinyagia nyingi muno ni tondu riria marakendia kinyagia brands ici cia njohio na rimwe no makinyuaga no gukora makigwa mitego-ini itiganite riu karatathi kau ga 10 na ga 11 ni kamurikitwo aria megukorwo makire rugei-ini ruhiu rwa bunge muthenya wa muthi mundu gwitwo Eliud Watho ohetwo wira wa gukorwo kiri cabinet secretary wa ICT ni akorwo githurimwo rugano rwake ni rwikiriu hau thiini wa karatathi ga 10 tikurika muno tugukorwo tugietera tukiigwe maria gukorwo gicokia muthenya wa umuthi no ni njamba irakioneka ni thomu ena MBA kuma kuri University of Nairobi ya Human Resource Management mwaka wa 2020 mundu ugwitwo Mithika Linturi ri ona kenda kihetu horo igimenya na urimi onake ni guthurimwo na ni kumurikwo
kiuria kinene kiria kwa kiuria muthenya wa umuthi na I can bet on that ni horo igemanye na miario ya Muku na Rumena ikuririkana na horo uria ungi ukigemanye na ona gukorwo ati ni anyitikanite kana ni ekuyagirwo mahitia ma gukorwo ati ma rape case na gutuika uria wagikorwo akimwicukira mahitio macio na acokire akiheria cira ucio na gukorwo akimurikwo mundu gwitwo Rebecca Miano onake ni ekumurikwo ni wa nominee wa EAC and Regional Development kurora horo wa East Africa ni kiuria gukorwo ikiuria thini wa ndumiria president muthenya wa ira ni nakorwo kihutia horo no rikiru muno makaria na arakiuga ni horo ukumurikwo na njira ya mwanya muno makaria mundu gwitwo Muchogu Ezekiel ona wake hiro horo igemene education tukwenda kumenya horo igemene na CBC ehariritie na njira hana ate gukorwo akimurika maundu maya wa muthia tutanathie gatuni ni turikanie na ngatheti ino ni horo igemene na Miguna ri yacokire bururi-ini akenete muno no andu ni marauga akihinge kanwa to guka kuhuguya na ni undu kiri mwega ni ndona karatathi kau ningi no kihoto gukorwo aragicokire bururi wa Kenya yonaga hari kihoto gia gukorwo agikidipotwo na kiri na mahitia na aria makihititie nao ri mari guku bururi-ini niguo ngwiciria ni abatie muriko na tutanathie hi karatathi kamuthia kana gatuni-ini ri he mundu tukuriganirio kuhutia etagwo Ababu na Mwamba ona wa sports na ni hane gukorwo hingurite maitho makwa meri ndigirire ndamuthikiriria menye riri ena mariko ma gukorwo agikirira Kenya na makaria riri gukire no horo muhiu muno makaria gwe na betika cia gabira na cire cia cokereria ikoretwo igitirio na gutirio tumenye ni kiki kirathie na mbere kugwa Ababu na Mwamba akioya wathani uyu kuma kuri ambassador Amina Mohamed ntuko tukimuthikiriria na njira mwanya muno makaria ari othe twendete gabira ga guku bururi-ini witu wa Kenya gatuni ri karakioneka haria ni DCI ni hindi oya fara ni hindi je gutengera nona ukire uguo ri ndaratengera thiini wa ihenya rihuthu riri kuratuira kwena mamba nyingi muno makaria tondu aratengera iguru ria rui andu atengera bara-ini ri aratengera iguru ria rui ruru ri kwena mamba ya uhoro withimagine na ethics kwena mamba ya kurua na uhoro wa corruption kwena mamba ya uhoro withimagine na chapter 6 integrity riu ne jamba ina wira muingi muno makaria wa kuruta Jona Cristiano Ronaldo umaciarirwo gwere ona ni cia sports ni chanue ati amefunga bao 700 hizo itheti nyingi muno ni bao nyingi ti bao nyingi kiuga kitwa riri the GOAT GOAT greatest of all times waiwa mundu agitwo GOAT le ti muthuri wa itheru timburi GOAT ya mburi ni kumanisha ni arutite wira ni rugano ndakorwo ngithoma ngatheti-ini ya muthia kana page ya muthia ngatheti ya The Standard agithi na mbere na gukungwirwo kinyariria ingirire Maniu na ndakorirwo akihugura na thutha niguo na riu ri kuragituika ni aramurikwo ringi ahota gukorwo akiuma Manchester United matiri maingira na wega na coach uyu mweru wa Manchester United mundu witagwo Erik ten Hag riu nikio urugano ruru rucokeretwo njamba ino ri ona ukirigwo nigeretie muno makiria 700 goals ni kugeria kunene muno makiria oya kiuma kuithe ndao kihurio tangi mani kirekete ri Ronaldo riu ni umite prime years ni arafungaga wega muno makiria ni rokite wega njamba ino ina miaka 36 riu ni hindi riu graph yake ranjia guikuruka riu nikio rakiugwa ginya coach akiuga yani 36 ni kuga ni urachapa tayari ni njeti guchapa in football actually ona ni kugeria ageretie andu aingi makinya miaka 32 ri meheragira gabira ni matono onaga imundu icio gakona mundu aigua miaka okamaka gucira ni wira ukori muritu ni makoraga na ihenya niguo no ririkana goga ndirakuhe goro wacio juzi njamba ino mena mundu gwitwo Lionel Messi ri mahotete ngoge ya Ballon d'Or miaka 13 no rita rimwe tu yahotirwo 2018 ni mundu ngurani no miaka 13 nio mahotete na difference yo na kibut kingi kiahetwo mundu ungi wathakaga tagwo Didier Drogba tene kibut kuri ni na tofauti golden boot ri ni ihiana guthini wa leagues riu uri wafunga bao nyingi ri ni heagwo golden boot akakiheo riu tukone Harry Kane wa Tottenham wahota akaheo kono wa Man City wahota akaheo riu ucio nake heagwo uguo no bado ri no kuri ngoge ngi maheagwo ya uri fungite wega muno makiria riu ta mundu ugwitwo no urahiro ngoge ni njamba ya Barcelona iraumite kuria Bayern Munich yetagwo Lewandowski ni urahiro ngoge ya mufungi mwega muno makiria kana mugwimiria njorua muno makiria thini wa betika cia Ballon d'Or cia mwako na njamba ino yanahota maita maingi muno makiria ni njamba egeragia muno congratulations kuri mundu gwitwo Ronaldo no kuri na angi na tutakorwo tukiendete Ronaldo tore twendete Messi makoragwo ciendete ciana igire cia mahatha
mahatha gaka gafunga ri gaka nako gafunga rĩu cikoci ciana cia mahatha na nĩ gũkoragwo kĩrĩ na violence nene mũno makĩria rĩu tũthikĩrĩrie twĩna mũndũ gwĩtwo STY tũkĩaria ri no kũigua ngĩmwĩra ũranjĩra kĩ niĩ ndĩ wa Messi nake akanjĩra nĩ wa Ronaldo kwa na opposition na thirikari wa take part ũkondũ mũno ũyũ ũngĩ no nĩ wega nĩ nyonaga nĩ nyendete fanatics a football to nĩ arũmĩrĩri ona no ĩro mĩbira ĩrĩa gũthako na ũrĩa andũ makũigĩrĩra nĩguo na arĩa angĩ makĩigagĩrĩra nĩ gũkobia makobagia nĩguo moi no ngira arĩa aingĩ fanatics a mũbira mangĩkwĩra coach makwĩra manager makwĩra andũ acio othe na kinya mũndũ ũcio aumĩte kwake goka timu-inĩ ĩyo yes nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tũkorwo tũgĩikĩria ndona twĩ ithaa-inĩ rĩaku ũmũthĩ ũracokeria naũ ndĩracokereria tũmũrĩkie ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marora njĩra tũgũcokeria na Monica Karoji na nĩ mũtaarani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũmũrĩkie maũndũ tukĩingĩra thĩinĩ wa weekend tumurike ũhoro maũndũ makonainie na mbeũ njĩthĩ macio mothe tũkũmahutia nĩ ngatho nĩ ndacokereria ithaa rĩa kerĩ kana ithaa ritũ rĩa gatatũ rĩ gũcokereria na mũndũ wĩtagwo Anne Gĩthĩnji nĩ nyarari ya kuma kũrĩa Rwaka nĩ mũini na nĩ ainĩte nyĩmbo cia kũgoca watheru tũgũkorwo tũkĩrakĩra mũthenya wa mũthĩ tũmũkũngũĩre atũmenye rũgano rwake na harĩa kĩrorete macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na rero ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Ben Kinyuzi Ben Wanyama na Ben Muga uyu nake ni ndagitari ni Ben agarata kwa ingire ni Ben ni rajira atiri jambe mari 10 riu no kugire ni Ben 10 ni tu Ben makinya 10 ndokere Ben 10 na ici ndina riri nitone ndi bado jambe ngiko he mutarani data yako itagwo Ben mutarani Ben Muga ni ndagitari akoragwo kuria Nyeri na riu ni kuri Ben wa Kinyuzi niwe uhuraga kati na kimundu gitwo Ben Wanyama hau niho ndi ya nyama no ndakinyiti ya anariu no turathie makinya 10 ni ngukwira haya reke twikirie na thutha ucio ni nguko ngicokereria muthenya wa muthi tukinukiriria kiumia na Kamau wa Gĩthĩnji ni arĩrĩkĩrĩria akĩrĩ muthenya wa Free Up Friday tukimurika taranda na gukuria taranda na gukiria ciaria aini marakĩyũkĩrĩria na ni ngatho muno makiria cihandĩte wega themwe kahĩtũkia ndagĩka 4 cia rũcinĩ. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Hello people, hi everyone, karibuni sana and welcome back to Campus Connect. The moment umeingia into social media, wewe ni kagari mpya. Huwezi niambia ati nitaposti picha lakini watu hawatanibuli. I think in society na kuanga inasemanga chali afwe kudate dem mwenye ni mkubwa kumshinda sina ukimiaka. Mwiroreri wa Wega TV we wa bata na wa mwanya kuri ithuĩ ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njehokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan,
business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters ni Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction ni Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. We mũini makĩria ũreyũkĩrĩria no koretwo ũgĩetha njĩra cia gũkũria brand yaku, ndũgatangĩke rĩngĩ amu Wega TV nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku o nginya gĩkinye gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra ya gũthakĩra nyĩmbo ciaku, gũkũhe kanya ga kũheana rũgano rwaku, na makĩria kwendia skiza tune ciaku ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe yawe gwĩthondekera mbeca. Nĩguo kũgunĩka na kanya gaka, twandĩkĩre ndũmĩrĩri ya WhatsApp yambĩrĩirie na kiugo #JengaMsanii kũrĩ namba 0719767767. Nawe brand yaku ĩtambũrĩkane guothe. Wega TV, tunajenga wasanii. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Yesu sio mwizi lakini ameuiba moyo wangu. Yesu si polisi anifunge, ananibeba bembeleza, yeye ni rafiki wa dhati, akiahidi lazima tatenda. Yesu ni mfalme wa amani, kuwa karibu naye natamani. Yesu sio mwizi lakini ameuiba moyo wangu. Yesu si polisi anifunge, ananibeba bembeleza, yeye ni rafiki wa dhati, akiahidi lazima tatenda. Yesu ni mfalme wa amani, kuwa karibu naye natamani. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemuona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemuona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli.